Wemwega, umuthi nitukuro tukiariri horo wegi dogo na ihiko. No tukwa bili ohari ya baraginyo, tukwa batuari horo wegi murerere ulea tulare la shiana na muna makiria generation inoeku. Umuthi tuina Victoria Wanjiku, dage konini, niyago tuira tips ili atuwa gerinogo kuruwa tukirina shio, shia kure la shiana. Victoria, wemwega. Tikuwega muno, Jeff. Karibu sana. Asanti. Dakira nago kuona. Thank you. Jigua kwa kiuga te asiarira meku matirara siana na jirira ya agiride mara shirira na jirira ya gushitonia na jirira ya kuona ta maho uruo kana maheri diyo mego kuwa hihi na jirira guhe mudu agirine kurela mwanate atoro oke nito iguwa kanto wama biblia kauga menyaria mwana jirira ya agirine kogelera nona yoke menyaria mwana jirira ya weni ugerire jirira ya wako akuhorwo kuhelithio kuraro guo kuhorwo kashuri itara wiko maudu mana mangi mothe toxic parents ugakorwo we nao na yoka ugatirire I want to be a different parent tatwire hihi najira gwe mwana ukimurera wa mbere no muhaka atuike murata waku na then we fukure amo si that either turuga gati two cannot walk together unless they agree adore matigithi rugendo matari kariko kariko ka muturire uyu na mwana waku no mwajeiri kugia kuma emunini ni ukoraga mundu agimara ngoro yake ona ngiendwo ndangiendeka ni tondu kuma nini ni wake donirio affection donirio kwendwo na wa ngoro ari kindu tubati kumenyerera muno ni meciria ma mwana tondu kiria mwana arona ri ekuoya agikiraga kio thini wake na ri karaga na kindu kiu kwoguo wonia mwana kuguthuka ri egukura oi ni kuguthukagwo Jeff generation iyo twinayo ri tamaka tiriria tita ithwe ithwe ni kuhurwo twahuragwo no aria mekuo muthenya wo muthiri wa muhura ori uramuhura ri niguo aroma dikanero amenya muicia thiaga agathitango ni kuiyangu kwa koimaka ya ngombe hindu ingi akagia musinga andu aria mekuo niguo ma na muthenya wo muthi ni aria kirekano kiugaga me mbugi matu matiguaga niyo andu acio mekuo muthenya wo muthi ta muciari ri undu wa mbere urabatara gwika atia ni kumenya ni wagia mwana tondu ndirona ucio niguo ndu aria wa mbere muno turaga Jeff ngagia mwana na ndimenye ni ndagia ngiuga ko ndenda kuga atia ndenda kuga ni ndagia mwana but I'm not there for that child ndiu kanira me ni kuri ciana ciereraga ni kuri mwana wireraga ni ari kindu giothe irio kwina mwiritu wa wira kwina wifi kwina ke mwana ucio aikaraga muturire wake e wika tondu muciari eciririe no guciara na kugura indo icio ciothe cigakorwo ciho ukamu make comfortable agatweka maundu maria mothe aracemania na muri aracemania na mukuma the wrong places internet arata ke tondu nitwagikite gukorwo twiho Joyce wa mama arugire atiriri ati ni andu ere mathie mekariko mena nikioneki kimwe kana ndu tocio kwoguo ni muthie mwikayiko ni jikoruke miaka ya muyitu wakwa thaici ndiririkane uria ndekire na by the way gero iki kimuhurira ruhi tondu ndike ndina miaka ta yake ri ndia kimuciarite kugu we ni ageretie na ngai akimuteithie kare wega jikuruke miaka yake nigetha ndige kumukondem ekondu no ndimu ngai ndikahora tondu wari ri thiyo ndari ri ngimugia na miaka 19 ri ndi no yo wari onake wari yo thaici gutundu cenjetie gutundu cenjetie na oneno ikirihiyo gukira hindiyo ni kuruma kiria kwoguo nigetha ugie na outcome njega Jeffrey mudu athiaga mugundo kambo karima ukahanda ukathikirira ukahura dawa no kagitira nginya muicinda kaiye muciari wothe utarenda guthie ngarama iyo ndangiona wega no ni hari undu muratuthinia muno kwanja ithu andu amiaka itu ukakora ukihanyukania na gikeno kia ngoro yaku ni wariganirwo ni mwana kanyita kigo kiu ukihanyukania na gikeno kia ngoro yaku he mundu njiteire kahua hwaini kugonda tiga andu agima nyumba ni ndeka atia ni ndathie ni ramenya me kuma na nguma na omoime marake menya nyua kahua matha matatu nake akorwa hingi uri kuhingagie ki atia acoke kwoguo ni ndirabatara ona nie kwimenya nigetha hote guikara na andu aya wangoro ni mwana uri be boarding school ri hidira higa cukuru ri angikorwo Jeff urutaga wira nginya thaa kenda cia muthenya ri angigerio urute nginya thaa mugwanja nigetha winuke
ugie na kahinda na mundu uyu nigetha kiria giothe kiuru aroimite na kio sukuru uhota guki identify ukimunye kindu kiu giothe aroimite na kio sukuru ukimunye usoke kahinda kau ekuo no menye arathiete sukuru mieri ere winake wikigiritu ko ni kahinda kanini muno usoke wikire kindu kingi kiega nigetha athie kindu kiu wekira kiega nigekumuiga mieri ingi ino ere eyo ne thiri ingimenyeka ni mundu tu urenda kuriha garama.